Good, thank you muno rĩngĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria Inooro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Twĩna ũrĩa warĩ mũmbunge wa Moro, Mheshimiwa Njenga wa Mũngai, na tũrarĩrĩria ũhoro wa ũteti na ũthii wa na mbere kana ũkũria wa kaunti ya Naikuru. He mũthuri wĩtagwo John Kĩhĩko. John Kĩhĩko nĩ wa kũrĩa maĩ mahiũ, nĩ anyita mbaru ũguo woiga ũhoro wa value ya kura cia Naikuru, tondũ andũ a Naikuru ti aingĩ tũiguaga makĩheo mawĩra manene thirikari-inĩ. Agenda yaku nĩ ĩrĩkũ na kaunti ĩno? Agenda yakwa ya Naikuru ĩhana ũũ. Naikuru nĩ kaunti ndongu mũno, nĩ kaunti yuraga mbura ya kũigana kũrĩa irĩma-inĩ Highlands, nĩ kaunti ĩtarĩ hatĩrĩrie mũno nĩ ũhoro ũcio wa rĩera ona kũrĩa Lowlands. Ndĩrenda gwĩciria mũno ũhoro wa Naikuru na ũtonga wa Naikuru na njĩra ya infrastructure, ũhoro ũcio wa kũrora Naikuru nĩkĩ yagĩte ũhoro-inĩ wa transport, kĩrĩa yagĩte nĩ mabarabara. Ũngĩrora kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo Kenya, barabara iria itonyete mĩgũnda-inĩ ciĩkĩrĩtwo rami njũĩ o ĩmwe tu, icio ingĩ no barabara iria ciahĩtũkĩire kũu ta ya kuma Naikuru ĩtũkĩre Njoro ĩtũkĩre Elbagon igatũnyitithania na barabara ya Kericho. Ĩrĩa ĩngĩ ingiuga ũhoro wayo nĩ barabara ya kuma Bahati na Karĩkuo na hĩndĩ ya mũthũngũ ĩgatũnyitithania na Nyahururu Nyandarua. Ũngĩrora Naikuru kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ũtongoria, barabara ĩrĩa njonete ĩkĩrĩtwo rami ĩgĩtungatĩra andũ a Naikuru, yume kona ĩmwe ya Naikuru ĩtonye kona ĩrĩa ĩngĩ ya Naikuru, no barabara ya kuma Moro gũthiĩ Olenguruoni ya rami ĩyo noyo nyonete. Barabara ĩrĩa ĩngĩ nyonete ya Naikuru ya rami nĩ barabara ya kuma harĩa mairo 3 Njoro ĩthiĩ ĩnyite harĩa Sobea, ĩnyitane na barabara ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret, the Great North Road, ĩkĩre ĩthiĩ kinya Rongai, ĩkanyitana na barabara ya kuma Naikuru ĩrorete Baringo. Icio nocio barabara iria ingiuga, na wakorwo hakĩrĩ ĩngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtariganagĩrwo, ndikuga harĩ ĩngĩ ndĩrarora ngona tũtirĩ twaheo rami. Ngĩngĩhiania Naikuru na makaunti marĩa njeraga, Naikuru nĩ nyime barabara cia rami biũ, ona ũtungata wa barabara nĩ nyime mũno. Haya. Ũhoro No ũcio- nyende mũno, hau nĩho ngwendaga kuga nĩngwenda gũtungatĩra mũno ũhoro ũcio wa barabara cia kũu thĩinĩ tondũ nĩkuo ũtonga witũ. Nĩguo mheshimiwa, ndaingĩra gũkũ gwĩtagwo Facebook kũrĩa andũ maragĩtũma ciũria. Mũndũ ũretwo Sami Karanja arauga atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ thimo yugaga wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ, atĩ ũhe andũ ethĩ kamweke. Ndoigĩte ũũ no eteteire tondũ arĩa marĩ ogĩ noguo moigaga ĩ, no ũgĩ ũcio wahũthagĩrwo nĩ acio marĩ ogĩ rĩ, noguo woigire ũkũrũ nĩ thahabu, ũngĩkĩoya thahabu kana ũngĩoya kĩ githĩ to kĩoire ũkũrũ tondũ ũkũrũ wĩna thahabu. Rekei tũtukanie nĩgetha ona acio ethĩ mamenyere kuma kũrĩ acio akũrũ. Koguo gũtukana gwakwa nao acio ethĩ kũramateithia kũmenya ũrĩa matoĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa gũtũra. Haya. Na gũtũra nĩ kũmenya, gũtũra nĩ kuona, na gũtũra nĩ gũtũria ũhoro ngoro-inĩ, tondũ nĩ wawonire, nĩ waũmenyire. Haya, maita marĩa warũgamĩte ũkĩgũa rĩ, wagũire nĩkĩ? Maita marĩa ndarũgamire na ngĩgũa, obviously nĩ ũhoro ũĩo nĩ andũ. Wa mbere nĩ ũndũ nĩ ndathire kwĩ Moi 1997 na ndarĩ mũpinzani mũnene mũno ndĩ thĩinĩ wa opposition, no andũ aitũ maririkane nĩ kwarĩ mbara nene mũno 1992 yarũirwo ihinda iraihu na andũ makĩingatwo mĩgũnda-inĩ yao, makĩingatwo everywhere. Ĩyo nĩ ngũmĩririkana. Andũ magĩthiĩ magĩkoma kwa Bishop Dingi makanitha-inĩ, magĩkoma kanitha-inĩ wa PCA, magĩkoma kanitha-inĩ wa Full Gospel, magĩkoma mathitoo-inĩ. Nĩ ndirikanaga ta mathitoo makĩtwo nĩ mwanake na nĩ mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Dennis Mũcuki wa Wini. Andũ arĩa maingatirwo kuma rĩ nguruoni othe, na mũndũ ũcio akĩte workshop yake ĩ njerũ amakora ũrĩa moirĩirwo nja na nĩ ciana imwe cia ngenge na athuri akũrũ, oigire kĩnyũmba nyũmba ĩyo yake ya workshop ĩhingũrwo maikare kũu. Ndamenya atĩ maikara kũu nĩ kũremera mekũremera kũu tondũ maikarire mĩaka mĩingĩ. Andũ acio aitũ nĩ matũrire me manyũmba-inĩ ma maratathi mĩaka mĩingĩ mũno, na rĩrĩa ndarorire ngĩona bũrũri ũyũ ndũrĩ na fairness. Ĩno nĩ mĩgũnda ya forest yambĩrĩria kũgaywo, ĩragaĩrwo andũ amwe na amwe matiraheo, na amwe nĩ marĩ thĩna-inĩ. Nĩ ndahotire kũgeria gũcaria ũrĩa wothe ingĩka andũ aya makona wa kũrera ciana, andũ aya magacokio mĩgũnda-inĩ yao na maheo security, na nĩ ndeharĩirie na gũturia maru macunuke nĩ ũndũ wa andũ acio. Tondũ bata wakwa ti ũrĩa ndendetwo nĩ andũ, ti ũrĩa ndarĩ popular. Bata wakwa warĩ andũ aya tondũ mona thĩna me moko-inĩ makwa, nĩ atĩa ngwĩka nĩgetha ndĩmahorerie na magĩe na thayũ. Nĩguo. Nĩ ndathire ngĩnegotiate na Moi. Nake Moi hĩndĩ ĩyo aroiga upinzani nĩyo ĩrarehe mbara Rift Valley, na ithuĩ nĩ tũroiga ca nĩ thirikari ĩrarehe yaku ĩrarehe mbara Rift Valley. We Kamũi wa Kang'ethe ũngĩririkana, na tondũ warĩ mwana mũnyinyi we hĩndĩ ĩyo, niĩ nĩ ngũĩ we ũngĩririkana, no nyende ũthiĩ thĩinĩ wa parliamentary Hansard no wone nĩ nderire kĩrĩndĩ kĩa rũgũrũ, especially rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na rwa Gĩthii, umĩrai mĩgũnda-inĩ, thiĩi makanitha-inĩ, thiĩi mathukuru-inĩ, mweherere mbara ĩno. Mbara ĩno ti yanyu ya rũrĩrĩ rwa Kalenjin na Mũgĩkũyũ, mbara ĩno nĩ ya thirikari, nĩyo ĩramũhũra, ĩraremwo nĩ kũmũcokania nĩkĩ. Ndakĩagire gũcoka gĩtĩ-inĩ ngĩrĩkia tondũ nĩ ndathire kano, no kano yakwa nĩ yandeheire faida ĩrĩa ndendaga, tondũ Moi nĩ anyitire gĩthaka kĩa forest ĩka 10,000 agĩtinia nĩ ũndũ wa kũnegotiate nake atĩ okorwo nĩ ngũrutithania wĩra nawe, no kinya andũ aya mone gwa gũikara, no kinya andũ aya mahe mĩgũnda. Na andũ nĩ maheirwo. Na andũ nĩ maheirwo o mũndũ ĩka ithano ithano thĩinĩ wa Kapsita settlement scheme. Nĩguo, thengiũ mũno mheshimiwa. Nĩ ma niĩ ndarĩ mũnini nĩ ndaruonire, no ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ rĩu nĩ kwagĩire na nĩ thayũ. Kwagire na thayũ. Asante. Na ciana nĩcio na gwa kũrererwo. Nĩguo. Yeah. Haya, Zachary Maina arauga njĩra ngũgeithia mũno mũno na akũnyita mbaru ũhoro wĩgiĩ negotiated democracy, tondũ nĩ democracy nĩ majority yugaga nĩyo aingĩ, ti wega kũ marginalize ningĩ ona arĩa anini. Koguo hakinya nĩ ũhoro wa andũ gũikara thĩ boardroom atĩ gũcira ng'ania athiĩ na kĩna ng'ania na kĩna, ũhoro ũcio nĩ araregana naguo o ta ũrĩa we ũreganire naguo. No ngweka example kanini kamwe wa Kang'ethe nĩgetha gatonye thĩinĩ wa andũ matikanone na ikuru ta ĩrĩa atongoria makararagia. No njarie ũhoro wa bũrũri witũ wa rũgũrũ, tiga nĩ twaheirwo makaunti twetagwo Rift Valley. No ngĩthiĩ kaunti ya Uasin Gishu, Agĩkũyũ arĩa maikaraga Uasin Gishu nĩ aingĩ gũkĩra Kalenjin arĩa maikaraga Naikuru. Na rĩrĩa tũgũthiĩ tũkoiga nĩ kũnegotiĩtwo gwitũ, ona Uasin Gishu kũnegotiĩtwo. Ũngĩthiĩ kamwe wa Kang'ethe, na ndinoiga ũguo ndĩ mboĩ kamĩtĩ, ndoiga ũguo tondũ nĩguo kũrĩ, arĩa moigaga gũtirĩ na gũtirĩ kũnegotiate nĩ aingĩ. Akũnegotiĩtĩrwo nĩ arĩa me kũrĩa kana nĩ arĩa tũikaraga gũkũ? Angĩkorwo kũrĩa nĩ gũkũregwo rĩ, gũkũ kũretĩkĩrwo nĩkĩ? Gũtirekwo democracy kũrĩ. Kũrĩ itũra rĩtagwo Kasarani thĩinĩ wa Nakuru, kũrĩa Elbagon, na gwĩkaraga andũ arĩa maingatirwo mĩtitũ kana andũ arĩa matarĩ na mahinya mũno. Andũ acio mabatiĩ mangĩteithĩka atĩa? Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ngĩthiĩ Moro ingĩhĩtũkĩra kũu nĩ njiguaga tha nyingĩ mũno ndona Kamau itũra. Wa Kang'ethe, ũkwaria na tha nyingĩ tondũ kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩrĩ tha. Andũ acio wonaga Kasarani maingatirwo ma forest gatagatĩ ka 1988, 86, 88. Andũ arĩa marĩ forest othe nĩ maingatirwo, aruti a wĩra, ona gũtarĩ notice nĩ thirikari. Andũ acio othe arĩa marĩ retirement na nĩ maigĩtwo kũu nĩ thirikari magakĩrwo icagi cia gũikara nĩgetha marĩmagĩre mĩtĩ yahandwo na magateithia kũhanda mĩtĩ, andũ acio othe nĩ maingatirwo nĩ forest. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo ndĩ MP wa kũu, andũ acio nĩ marĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ mathire magĩikara icagi-inĩ cietagwo Shauri Yako, magĩikara icagi-inĩ ingĩ cietagwo Karũkũngũ. Andũ acio othe nĩ ndatetire mũno hĩndĩ ĩyo. Kũu wonaga maikaraga kwarĩ forest. Ndatetire na Moi na tũgĩteta, na no njuge ndarĩ kĩara hihi gĩa gũteta he Moi akathikĩrĩria na akona ndamwĩra ũhoro wa ma. Nĩguo oigire gĩthaka kĩu gĩa ĩka ta 250 gĩtinio kĩnengerwo county council ya Naikuru, nĩ ũndũ mũjumbe wao nĩ akaire mũno, nĩgetha andũ acio othe me icagi-inĩ meherio icagi-inĩ icio, meherio kwa Railway Reserve kũrĩa matũraga manyitagwo magĩtwarwo igoti-inĩ na matirĩ na gwa gũthiĩ, no makũrute baini monerwo gwa gũikara. Nĩguo andũ acio maheirwo Kasarani ĩyo wonaga. Kasarani ĩyo wonaga kũrĩ andũ ona ũmũthĩ, na Ngai andeithie tondũ ndikwenda kuonania mĩguĩ yakwa itarĩ ndĩrathiĩ werũ wa njaũ. Eh? Nĩ ndĩrenda kuona atĩ nĩ ngũtetera andũ acio maingatirwo forest. Angĩkorwo nĩ matunyirwo ithaka ciao, angĩkorwo nĩ meherio kũrĩa marutaga wĩra nĩ matũraga itiarĩ ithaka ciao, no nĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo me kũu na matirĩ notice maheirwo, nĩ tũrenda kwĩra thirikari, angĩkorwo ithaka ici mwaingatĩire andũ nocio mwacokire kũheana, nĩ tũkwenda kũria andũ acio marĩire kũheo nĩkĩ. Na nĩo matungatĩire ithaka icio, makiuna irĩti iria ciarĩ kuo, makĩhanda mĩtĩ, magĩkũria bũrũri. No rĩrĩa gwakinyire nĩ nyama ĩyo noru ĩrĩĩo, andũ acio nĩ kũingatwo maingatirwo. Nĩ ngũteta maheo compensation, na nĩ njũĩ andũ aingĩ a forest arĩa makuire nĩ makuire, no nĩ matigire ciana na atumia. Haya haya, thengiå, thengiå må no mheshimiwa. Ona niä ndikuonania mä Ĩĩ, noguo. Njaũ cio we rĩu rĩ ndĩrenda kũria kĩa mũico nĩgetha nguohore na ikuruti haha, na ndĩramenya ũkĩrĩ ona wĩra ũrakenda gwĩthiĩ gũkĩruta kuo. Woima kũrĩa ũrarĩ, ũramũkĩrirwo atĩa Jubilee, kana makwamũkĩrire atĩa? Mũndũ wetirwo Kamwe wa Kang'ethe, niĩ ndoima kũrĩa ndarĩ na ndireke ndĩgwĩte kodi. Ĩ, wauma kondi. Ndoima kondi tondũ nĩguo ndakĩrĩ. Nĩ ngwenda gũkwĩra rĩrĩa ndagwetire kiugo nĩ ndoima mwena ũrĩa ndoka mwena ũyũ, iruga rĩrĩa rĩarĩ warubaga nĩ gwathĩnjirwo ndegwa 2 na gũgĩthĩnjwo ngoima ĩngĩ na ĩngĩ, ngoima 12, na iruga rĩrĩa rĩarĩ mũkawa ũrĩa wetagwo Iru, ndoimire ũkona ciothe cia Naikuru, na tondũ nĩ kwakĩrĩ mbica ciahũranagwo na maũndũ macio, history ĩho. Ndamũkirwo nĩ andũ aitũ ta mwana ũrĩa worĩte rĩrĩa acokire mũciĩ kwao agĩthĩnjĩrwo nĩ ithe. Nĩguo andũ a Moro na Elbagon na Nakuru County manyamũkĩrire rĩrĩa ndoimire mwena ũrĩa. Ũguo niĩ ndaigua ndĩna ũrugarĩ tondũ ndoimagarĩte, na rĩrĩa ndacokire ndamũkĩrirwo o ta mwana ũtũraga mũciĩ kana mwana worĩte na nĩacoka mũciĩ. Haya, rĩu ũrakorire rĩrĩ kĩama gĩthondeke, kĩama kĩharĩrie, kĩama gĩbangĩte na kĩrĩ na arĩa maragĩgĩtongoria. Ndiũĩ ndiagĩrĩire gwĩciria ũrĩa ngũthondeka kĩũria gĩkĩ, tondũ amwe arĩa wakora nĩ marenda tigiti ũrĩa we ũracaria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩa senator wa Nakuru County. Ũngĩenda nomination igekwo atĩa? Mangĩgagũthigitha ũgeka atĩa? Mangĩga kũima tigiti ũngĩkawaga, tokorwo hihi nĩ ũkawahũndũka ningĩ ũcoke kũrĩa? Aca, ũhoro ũyũ wa gũcoka kũrĩa eheria. Kana nĩ igũrũ rĩkoima igũrũ rĩcoke thĩ, kana nĩ thĩ ĩkoima thĩ yambate igũrũ, nĩ ngũtetera Jubilee. Ndĩna gĩtĩ ngarũgama na itarĩ na gĩtĩ ngarũgama, no ndĩna ũndũ ũmwe ndĩrona atĩ Jubilee ĩtongoretio nĩ Uhuru na ararĩ gwitũ, na ndĩraigua icera rĩake ũrĩa ararire oka, aroigire Jubilee ĩgeka nomination yayo na kĩhoto na waraganu mwega. Gũtirĩ mũndũ ũkaimwo kura nĩ mũndũ mũnene kana ũrĩkũ, kana mũndũ mũnene oimera kũu ũkĩiga atĩ nĩwe ũroiga nũ ũgũthurwo gũkũ. Raia nĩwe ĩkoiga nũ ũgũthurwo kũu. Raia ĩngĩ kana tuĩka nĩyo yatua cira ũcio, nĩyo ngaiganĩra. Ongorwo nĩ ngahewo na ndaimwo no ngaiganĩra, bora nĩ raia yoiga. Na ingĩ ikanatunywo na njũgũma, nĩ ngoiga ndikuma Jubilee ndĩ gũkũ njikare kuo, no mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga, na mũingatwo na kĩhoto ndacokaga. No ngacoka ho tondũ mũtianyingatie na kĩhoto, mwanyingatie na njũgũma. Ũguo ndirĩ na kĩeha ũhoro-inĩ ũcio. Thengiũ mũno. Na ndĩna mwĩhoko. Thengiũ mũno Mheshimiwa Njenga wa Mũngai. Kĩa mũico, twĩre kĩoneki gĩaku Nakuru County. Nakuru County, kĩoneki gĩakwa kĩhana ũũ. Nakuru County ndĩrenda kũmĩrehe, Ngai angĩndathima na he hinya ũcio na andũ metĩkĩre kũhe gĩtĩ kĩu, nĩgetha ĩiganane na matũra marĩa mangĩ. Nakuru County ndĩrĩ na ũtiganu na Mombasa, tondũ Mombasa kĩrĩa kũrĩ nĩ iria inene, no ndĩrĩmaga ũrĩa Naikuru ĩrĩmaga nĩgetha ĩhe bũrũri irio. Naikuru nĩ ndĩrenda kũgĩa na international airport tondũ gũtirĩ, na ũmenye ongorwo kũrĩ andũ marutaga maũndũ manene ma ũtonga wa bũrũri nĩ Naikuru. Naikuru nĩ ndĩrenda kũrorwo mũno ũhoro-inĩ wa mabarabara, tuongererwo rami nĩ thirikari. Ũhoro wa Naikuru nĩ ndĩrenda anake aya nyinyi, yuthi ĩrorwo mũno, magerie kũrorwo nĩgetha mateithio nĩ thirikari, tondũ nĩ ngwenda kũgĩe na kaũndũ nyonete na thirikari ya Uhuru. Tondũ ndĩronire mwanake wĩtagwo Njagua, nĩ mũndũ wa music, nĩ mũndũ wĩkaga maũndũ macio na akaririkanwo nĩ thirikari e mũnyinyi ũguo, e mũnyinyi akaheo gĩtĩ, akarecognizwo atĩ ndĩagetererio rũciũ nĩ ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda yuthi ya Naikuru ĩririkanwo ũmũthĩ no ti rũciũ, tondũ nĩ athomu na nĩ aingĩ rĩ, thirikari nĩ ĩrore ona kana no ĩmatue mabarũthi kana ona assistant barũthi, mũndũ agathomagĩra ũbarũthi kũu thĩinĩ. Kwĩ maũndũ mawĩra maingĩ ma thirikari nĩ tũrenda appointment harĩ youth ya gwitũ nĩgetha tũkũrie anene thĩinĩ wa gwitũ. Nĩ tũrenda kũrora ũhoro wa atumia. Atumia nĩ marutaga wĩra mũnene mũno harĩ uchumi wa mĩciĩ. Nĩ tũrenda kuona atumia aitũ nĩ maraheo kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ gĩa atumia, na tondũ nĩ nyonaga nĩ maheagwo, kũmwe nĩ maheagwo na kũmwe matiheagwo. Nĩ ngwenda kũgĩe na technical officers me on the ground, na tũrorota wabici tũkũiga wabici-inĩ ĩrĩa nĩgetha andũ acio magathiĩ makonio, mũraheo kĩgĩna gĩkĩ, mũgĩe na gĩkĩ na gĩkĩ, na ũgĩ ũrĩa ũngĩtũma mũgĩe na gĩkĩ na gĩkĩ nĩguo twamũrehere. Ũhoro wa atumia nĩ ngwenda ũrorwo mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda ũrorwo mũno, Naikuru nĩ kũrĩ na andũ aingĩ disabled people with disabilities. Andũ acio nĩ marorwo, tondũ ndĩmonaga ndĩ mũceri wa Naikuru mũno na nĩ njoine na andũ aingĩ mũno, na andũ acio nĩ ũgũthiĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ aragiĩka mũno ta gũtarĩ na wabici ya andũ with disabilities. Nĩ ngwenda athuri aya akũrũ makinyĩtie mĩaka ya kũheo ũteithio nĩ thirikari na atumia maiyũrĩte Naikuru nĩkuo makomete. Andũ a Naikuru nĩ tũrathimĩtwo tondũ nĩ tũrona aciari acio marĩa mĩaka mĩingĩ marĩ o muoyo, no matikinyagĩrwo nĩ mbia iria Uhuru aigire maheagwo. Mbia icio nĩ tũrenda kũria thirikari nene, tondũ no kĩoneki kĩrĩa ndĩrona kĩngĩtũma itũra ritũ rĩcoke na thutha. Mbia icio irorwo nĩgetha ikinyagĩre andũ acio. Nĩguo. Na matũra macerwo nĩ macibũ, materwo nĩ macerwo nĩ maobisa macio mena wĩra ũcio, mandĩke marĩtwa ma andũ acio kũndũ guothe nĩgetha andũ acio mahote gũteithĩka na kĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari na nĩ kĩheanagwo matũra marĩa mangĩ. Itigakorwo mbia icio cineanagwo nĩ thirikari ikarĩrwo njĩra-inĩ, na ithuĩ tũrauga nĩ thirikari ndĩneana. Ndĩneanaga. Tondũ niĩ ndĩna wĩtĩkio na thirikari ya Uhuru. Thirikari ya Uhuru nĩ ĩrutĩte mbia cia devolution, thirikari ya Uhuru nĩ ĩrutĩte mbia cia bursary, thirikari ya Uhuru nĩ ĩrutĩte mbia cia andũ arĩa mathire ritaya, thirikari ya Uhuru nĩ ĩrutĩte mbia No cia cirereirwo. No wacirora haha gatagatĩ-inĩ he mĩtego mĩingĩ ya mbĩa, tũcĩra twa mbĩa, mbia icio itonyagira ikaga gũkinyĩra andũ aya. Mbĩa ĩyo nĩ ĩtegwo. Athire ũndũ ũngĩ. Asante sana. Rũmũkianga na ngũ. Ĩĩ, rũmũkianga na ngũ. Thengiũ mũno Mheshimiwa Njenga wa Mũngai, mũmbunge wa tene wa Moro, na rĩu nĩ arakĩecaria gĩtĩ gĩa senator wa kaunti ya Nakuru. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera mbere ya Njoroge wa Gĩthĩnji maingĩrĩte na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua wa kuma kũrĩa Ndaragwa. Tũkwamba kũinĩrwo nĩ Mũrũka Women Dancers, na thutha ũcio tũkĩmenyane na mũgeni witũ wa ithaa rĩa thaa 2. Twaya gũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ ndithiĩte, ndĩ o gũkũ kwa Inoro TV na radio. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, rangi na ũrĩa wa mbeca.